Ithagumia ria rucini rwa muthe ithagumia ria rucini rwa muthe ni kuma akorini tho wa mbere kuma kamuhari kainya nginya ga gatano kauga wendo ni ukiragiriria na ni utuganaga wendo nduri uiru wendo ndwigathaga nduri mwitio nduri ruturiko nducaragia uria ungiguna guo mwene gathie na mbere na kuga ndurakaraga na ihenya ndutaraga maita maria uhiteirio ucio niguo wendo no kiuria kinene kiu ni kirekano kirauga uria wendo uhana evangelist. Yes. Muwe karibu sana. Asante sana. Ati wendo nduri wiru. Wendo nduri wiru. Ndurakaraga. Yes. Ndusaragia uria ukwiguna guo mwenye. One. No riu turona wendo wa kahinda gaka ni kiria nie nguguneka kuma hari kuma mwena waku. O atia wendo niki? Orege ni ngwenda kwamba kugeithia mwiroreri witu muthenya wa muthi na gukimera happy Valentine's Day. Ni tugucokia ngatho muno ni tondu wa gutwita giikaro giki nigetha tuke tugiteretange na tugie atiriri ati uhoro ucio wa wendo no wagweta wega muno andu meciragia wendo no wa muthenya uyu of course umuthi ni wikagirirwo muno na ni ndiuroraga na njira ingi andu ni moigaga thiku ici ingi cikoragwo ci cia kwendana no ni gukoragwo na maundu maingi muno mihango ya o muthenya mitungumaniria ya o muthenya tugatindaga kundu gutiganite ni kuri gutindikana guikania kuguthana gukorofa na kuguothe no tukayoga muthenya kamwe kariri ga kuririkania andu ati ona gatagati ni ka maundu maya mothe ri no gwendete na nikio ndimionaga na njira ingi kuiga atiriri ndikono tari only romantic love or matters you know a friend's day nigetha riri mundu wothe akorwo aigue thiini wake ni mwende ona uria utari na etondo ndimeciragia ati to ndina mundu kundwara ndina mundu ukundehera ihua ndina mundu ukunjikira no angirwo angithie ere maitu wao mami ni ngwendete no muririkanie ciugo icio hena bata muno angithiere murata maturanagia nake maikaranagia nake kana mundu wana mwika undu mwega athia mwire wana korwo wi murata wa hakwi muno undu ucio no ukorwo wi wa bata muno thiini wa muturire wa mundu no wiga atiriri wendo naguo ni wacenjirie tita biblically na ni tuwe wendo ni kuga ate thiini wa kirikaniro tungiambiriria hau wendo wa mbere tugaga Ngai we mwenyewe ni wendo na niho mandiko moigaga mundu tendanaga ndoi Ngai na ndari amumenya na nikio mandiko moigaga atiriri magathiira mbere kuga atiriri ndingiuga nie ni ngwendete na ni nguonaga o muthenya tukona na live no njuge ndikwendete ngoro ndikwendete njoke ngoro ni njugaga Ngai uria itari ndona na maithori ndimwendete akiuga atiriri amba wende mundu ucio muriganitie enda mundu ucio ungi ota uria we wiyendete nigetha ugiclaim ni wendete Ngai tondu Ngai niwe wendo ukorwo wina uma thiini waku number 2 tugaga atiriri wendo ri ona hindira mwathani okire tondu kwari na maathani ma Musa maria akiugaga ndukanagia na Ngai ingi ndukanoe tia muciari ndukanoragane ndukanaie maundu macio mothe the 10 commandments mwathani oka thiini wa New Testament oigire atiriri ndinoka gutharia watho wa Musa no ndoka kuwikira hinya na kiugo kia ndemwenya in English gitagwo love tondu ungirora maathani macio 10 ri maganitio maita meri niho mwathani oigire atiriri ari horo wa wendo ucio oigire undu wa mbere endaga mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe tondu ngienda mwathani Ngai waku maathani macio matatu okana mana ma mbere ndukagea na Ngai ingi ndukathaka na ritwa ria Ngai na itheru ni uri hota kumwathikira then mangi mahutagia mundu haria ongereria kuga atiriri wendage mundu ucio ungi ota uria wende na makiria wendage tho yaku na hu niho harehaga tisho tondu wendo na forgiveness they go hand in hand riu twakiuga atiriri wendo ni wa bata na haria ciugo ingi ciugaga atiriri ati wendo ukunikaga kirima kia mehia it covers a multitude of sins koguo tungihia twihie tucoke turehe wendo twendane we do everything in love uhoro ucio ni ati mehia maria ona Ngai ndamonaga and that is why he atonirie muhiano mwega na muthaka agituhe mwana wake wa mumwe atukwire na njuragia andu aingi muno maita maingi no muthi utungirwo riu ni tukwenda kuhonokia Kenya bururi wa Kenya mundu mwerutire ona wiru uheane kana karia gaku ungiuga mundu ni ateithie miito yakwa mundu ni ahenjio ni make ona ni kuheanagwo karugano ndimuhe karugano kanini gakuhi kuragwo ati pastor omwe ni atukire ni egukua muraika wa gikua gioka akiuga mundu ria tugukua guku ni fuana wanyu kanitha kirore kiuga atiriri riu mari mwakua fuana ri
turi batithagio no turi hegwo giathi no turi hunjagirio no no ri tuthikagira andu no ri tunyite makiona riu ri ni gwakina option makiro riu ri ni gukigia na mucirikai ukwirutirai akwire andu ariku akwire ni ndu wa ithenya ria pastor nigetha kanitha githi na mbere ukio andira makiuga niguo munene niguo muraika andu magikira mundu gugikua ri oe guoko na igu gukiaga koguo to no nginya gukuo ri wikirio karuguoya ka nguku oria kari gwira riu era gekugwira ucio no gwika atia no gutukwira wego kahari wogika atia ngora ihenya riu huhe ria kamuti huha kagaikio konere ro ngirake gakinya hariwe riri gigagithie nja kuga atiriri gutire mundu ungitikira either kuheana mwana kana kwirutira no Ngai we mwenyewe atonirie wendo munene muno and he gave us his only begotten son so that he can die for us na nikio ntukwenda kuririkania andu aitu uria tuwi wendo tiguo muthi utureciria atiriri muthuri ti nene evangelist haha atuhe wendo uria wagirirwo no gukorwo uhana bica-ini atucorera wendo nginya wendo ucio nie ndawenda ndona riu niguo wendo uria ngwenda no miturire-ini itu na muno kwanja setup-ini ya mugikuyu tugikura ni wakoragwo uhoro wa gwati muno kuonania wendo live on the other hand igwiciria uguo niguo kuhana bwana Njenga na ngwenda kuheana mwendanire uria wari kuo wa ruriri rwa Gikuyu kumagio kiambiriria na wone ni uguthii unyitane muno na wendo uria umanite na kumenyana na Ngai na wambere twambe twitikaniria atiriri na nyambe njokerie inoro ngatho ni tondu ni murutite ruriri rwitu handu haraihu muno asante kuma position ya kwaga kwimenya kinyagia position ya kumenya maundu maingi muno na handu-ini ha ruriri tondu matiukaga ha kumwira ni thengio ri ithuĩ twina kuria ri rekei njoe mweke wa kumucokeria ngatho asante nyambe njuge atiriri ruriri rwa Gikuyu kindu gitagwo wendo ni kindu kimwe giekirirwo muno no uria wendo wa express ago kana wonanagio hindi ira matuko maria magateneri tiguo muthenya wa umuthi uhana na njuge ni wega muno tondu wa muthenya uyu witagwo wa Valentine kurehwo ni andu aria marehire uthii wa na mbere uria turi naguo muthenya wa umuthi tondu gitumi tondu ni maraturirikania andu hena bata wa kwendana mbere mugikuyu wa tene ni uyu atiriri wendo wa express ago no horo uria weragwo atiriri ndugu ni makinya na ndugu ya mbere ndugu ciari ithano makinya icio ciaragwo ndugu ni makinya ciari ithano na makinya matano ndugu makinya matano na ikinya ria mbere riari ria Ngai waku tondu mugikuyu aturite oi Ngai kuma the word go ikinya ria mbere ni ndugu kwacira kau woimire ukiuma tondu o mugikuyu ni amenyaga na ni eraga Ngai akihoya ati we ni we ui kuria wandutire we wandutire kuria wandutire mugikuyu akirirwo atiriri gacira gaka makinya mayari ukage kaingi ukage kurinie kaingi tondu ni ugacoka koguo ikinya ria mbere ni mundu na Ngai iyo ni ndugu ya mbere na ni wendo wa mbere ikinya ria keri ni ria mundu na nyina gitumine tondu we warutwo kuria warutirwo wokire ugikirwo nda ya mutumia ona thiini wa kiugo ibuku ria Nehemia ni eritwo atiriri munabii Nehemia utanagia nda-ini ya nyukwa ni ndakui koguo guo ni kuonania atiriri we wari mumbe ona mbere ya gwikirwo in your mother's womb ona utanaciarwo Ngai ni akui na ngwiciria evangelist uguo ni horo wama koguo ni kuga atiriri ukirehwo nda ya nyukwa ri ucio ni we ndugu yaku ya keri na makinya macio magatagati gaku na nyukwa nikio wonaga ona ko ni mwanake wendo wa mwana ona kwanja wa kahi na nyina ni number 1 iyo ni ndugu ya keri ndugu ya gatatu ni ya ithe wa mundu tondu ucio niwe wa kurera na niwe wa gutua mundu tutegukirumira maundu macio mangi maraihu ma uhoro wa mbegu na kiria kingi tondu ithe wa mundu nake niwe wekirirwo uhoro wa kirathimo thiini wa rurimi rwake niwe urathimaga mwana wa kahi kana wa kairitu iyo ni ndugu ya ndugu yo yiragwo ndugu ni makinya ni ndugu ya gatatu ni ro ikinya ria gatatu na ndugu ya kanari Gikuyu ni giekiriire gutirwo muno mundu uria ugakuruta haria hari thoguo uria ugukurera no uria ugukurora
mutiri gikuyu ni gekirire muno horo wa mutiri na mutiri ahanaga ta ithe wa mundu koguo ni mundu waheagwo gitio muno ni mundu uria wekate na ndugu ya gatano ri ni mundu ni ndugu ya mundu na mutumia wake kana ya mundu na muthuriwe makinya macio ri mundu na mwendwa wake mundu na mwendwa wake ri makinya macio nimo mekirirwo muno ni gikuyu na no kio gikuyu akiugaga atiriri thi ni igiri na yakagurani wa yakaigana ya gatatu na haria ria ndugu ya mbere ni thi ya mbere ti kuria wakiumite kuria woimire na kwiragwo ati na kuria woimire uguo kwiragwo Ngai wandutire kuria wandutire ugigiuka thi no eguranagwo na endanagio ino ihikanagio na thi ya gatatu ni kuria ugacoka koguo Ngai akiraga atiriri mundu haha ri ndugu ici menyerera tondu ndugu ici nicio igagutua mundu no thini wa maundu maya ri no mokite magoka kinyagia muthenya wa umuthi tondu uhoro wa kwenda Ngai niguo tuturaga tukuhagirirwo kana ni uthie ku kana ni kuria kungi uguthie uhoro wa kwenda andu uhoro wa kwenda Ngai uhoro wa gutia thoguo na nyukwa uhoro wa kwenda aria muciaranirwo nao uhoro wa kwenda na andu acio ange ari ndugu ciaku arata ta aria murutaga wira nao haha aria wakorire ti atiriaku wira-ini ni ngari wakiui uhoro wa memerekio giuka ona ni kurio de tidho tiba wandutire koguo guku uhoro wa utiri naguo ukanaga kuma kuraihu muno kinyagia mwarimu uria wa guthomithirie wina thari ugagiuka ukambata kinya primary secondary ugathie kinya university acio ni atiria kuna andu aria magutirireire muturire thini wa muturire getho ugatuika who you are today andu acio me bata muno na thini wa ndugu ici ri nicio ithiaga ikonania wendo ndugu ya mwisho iyo ya muthuri na mutumia no ecokaga ikarehe maciaro tondu mutari inywe riri ciana ni ngari gikionekana riu koguo ndugu ya ciana the love iria yukoragwo ya fatherly love na motherly love ikoragwo i product ya ndugu ino ya mwisho ya muthuri na mutumia na no iria nje nyingi ndugu ingi maciara nyingi riu no makiambiririe mao no ni ndenda twaririe muno riri ndugu ino ya muthia ndugu ya muthia ino ya kagurani ino ya guku thi ino turi ria kagurani ino ni cokete karehe maundu maingi muno tondu wa riri ndugu iria tuoe ati ukaigua andu aya ni mathie ni mauhana ni maikaikara ni makinya handu ni kuri thie kuri nyuo njohi ya njurio ni kuri katea ni kuri racio thiko ici maronana umuthi rucio makendana oke makahikania na matirahikania oke tondu wondu ungi munene ni tondu umwe wao ni agianda ndugu ino igacoka thutha wa mieri iganona miaka iganona tukaigua ni maroraganire muthuri tine bona njenga uhoro ucio ni uhoro ri horu no ni twagiu ni twiciria atiriri getha bururi kana ruriri ruru rwitu rugigakinya ha rukinyite ri niki githiite gigathukana na tucoke na thutha hanini turore ruriri ruru history yaruo na tuone ati ruriri ruru ni ruo rumwe ruria rutwikite subjected kuri bara nene muno psychological na social political ona economical ya kumagia ro hindi ya muthungu kumagia matene muno tondu ino yari deliberate plan ya gucambaratisha kana gutigithukania andu a ruriri rwa gikuyu kinyona haria gwakinyire gukigia na inversion ya ruriri ruru rukihurwo muthungu nganitie thigari cia kuma Ngeretha ona cia kuma nduriri iria ingi thiini wa bururi uyu nigetha kugie na inversion force thiini wa ruriri ruru rwitu na gutire hindi tungikirwo uguo tiga ni kwenda tutendaga kwaria ndeto icio muno ni tuwe products ciokire nyingi muno as a result of that inversion ya miaka makiria miaka 8 period ya miaka 8 kana period ya miaka 7 na maundu maria mangi macokire makihappen thutha ucio na ndeto ino ndiambiriirie hindi yo tondu uhoro wa guthukia ruriri rwa gikuyu tondu ni ruonekete ruru no ruo rungikagiria wikindira kwa muthungu kana inversion ya white man thiini wa bururi wa Kenya na by extension thiini wa Africa ndenda kuga thiini wa bururi uyu ni tukoretwo tweta crossroads twi barabara mahukaniro ma njira na riu haria tukinyite
wa mbere tukagĩa na religion, dini. Tondu maundu maria moi, maundu maria ruriri ruoi, maundu maria andu aitu othe makurite moi, unduire uria tuoi uria wari bata, wakwirwo ati undu uyu ndwagirwo ni gwika tondu uyu uri thahu, undu uyu ndwagirwo ni gwika tondu ni ukwireherera kirumi, undu uyu ni mugiro. Icio ciarĩ subject ithatu, topic ithatu ciakuĩte maathani maingĩ mũno, o subject kana o topic yakuĩte maathani maingĩ mũno. Mugiro, thahu na kirumi. Mugiro, thahu na kirumi. Below them ciakuĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa ma supportĩte ũndũ ũyũ. Na no ũndũ ũcio no ta ũrĩa twerwo nĩ evangelist Mũgũre, ũhoro wa maathani marĩa Mwathani Jesũ atigire atiga merĩ, ma ũtĩe Ngai waku, wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na gwĩciria gwaku guothe, na rĩathani rĩa kerĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete. Maũndũ macio merĩ merirwo nĩmo gatũrũ ka watho. Maya matatũ nĩmo marĩ gatũrũ ka watho wa Mũgĩkũyũ, na marĩ mega tondũ nĩmo moĩ gũtĩa nyina wa mũndũ, nĩmo moĩ kwenda mwarĩ wa nyina, nĩmo moĩ kũmenya mũrata nũ, nĩmo moĩ responsibility yakwa kũrĩ rũrĩrĩ na kũrĩ society nĩ ĩrĩkũ. Maũndũ macio mothe nĩmo matũmaga andũ aitũ, no horo wa tuge ta rĩu maũndũ marĩa mekuo ma wendo wa mbia kana wendo ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩku gũtiarĩ, tondũ ona kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo premarital sex Gĩkũyũ gĩtioĩ. Ũhoro wa andũ kana airĩtu kũgĩa mahu ma riko kana matarĩ ahiku, ũndũ ũcio warĩ wa mwanya mũno. It was the exception tukĩaria na Gĩthũngũ rather than the rule. Rĩu koguo tuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ gĩacenjeirio maũndũ maingĩ mũno, nĩ a combination of factors iria irĩ imwe yarĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere, ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa ndini. Tondũ religion ona ũngĩrora ũmũthĩ harĩa tũigĩtwo nĩ religion, na maũndũ marĩa kwanza yuthi itũ ta kwanza airĩtu maratuĩka influenced kũingĩra kanitha itarĩ ndũgamu wega. Maũndũ marĩa marathi kuonio na maũndũ marĩa marathi kwĩrwo nĩ maũndũ marĩa ũtangĩenda ona mwana waku ũkaigua atĩ nĩaiganĩrĩte namo. Koguo rũrĩrĩ rũrũ rwĩna assault nĩ rũrahũrwo mũno, na atarĩ rũrĩrĩ kana atarĩ Ngai oke atũteithie, it will be very very difficult kuma irima rĩrĩa tũrĩkĩtie gũtonya. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ, ithuĩ ndeto ici tũtiarĩ. Ona ũhoro ũyũ tuge ta rĩu ũyũ ũkĩte wa my dress my choice, atĩ akona mũirĩtu agĩkagĩre nguo ũrĩa arĩkĩenda, maũndũ macio tũtiarĩ. Immorality ĩno ĩkuo ya kuonio atĩ it is okay, ona kanitha imwe nĩ ira support ũhoro ũcio, and I'm very very sorry tondũ nguge ona akona kanitha hiĩ ũrĩa ndĩ nĩ kwanerwo ona acio metagwo ngĩrĩ no aitũ, koguo no tũmende na ti ũru ũkĩenda andũ acio angĩ othe, but no mwĩyũrie atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire kweri kũmonia atĩ ona ũguo mũkĩhana rĩ no tũgwĩtĩkĩra atĩ no tũgwĩtĩkĩra ona ũcio ũkĩendanĩte mũndũrũme akĩendane na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, mũtumia kana mũirĩtu endane na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ. You see, nĩ maũndũ matũrutĩte kuma wega-inĩ wa Ngai na magatũruta kuma maũndũ marĩa established maũndũire witũ marĩa matũmĩte tũmenye who we are. Rũgamĩra hau tondũ nĩ ngwenda tũcoke hau, no aria maũndũ merĩ, ũndũire na wega wa Ngai, wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ acoka aria ũhoro wa ndini atĩ kanitha ĩgagĩũka ĩkaruta mũndũ harĩa heragwo nĩ mũgiro, tondũ weka maũndũ marĩa magirĩtio mũgiro, weka maũndũ marĩa magirĩtio nĩ ũkũnyitwo nĩ thahu, na waga gũthahũrwo rĩ nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi, na kĩrumi gĩkĩ kĩngĩaga kũragwo rĩ rĩa mũico nĩ ũgũkua. Kanitha ĩgagĩũka ĩgakĩingĩra harĩa ĩkauga atĩrĩrĩ ndĩkĩrĩ mũthambie na thakame ya gatũrũme. Maũndũ marĩa mangĩ akĩrĩ ũri mũndũ tigane namo, ndũke haha tũkuonio na nĩho gũkũ tũkũrĩũka my dress my choice, nĩho haha harĩũka mũtirenda kũmenya andũ ona matiraracia, andũ ona matirenda gũthiĩ kũmenya mĩciĩ, marathiĩ angĩkorwo hena vandĩrĩ wa gũkũnyitithania reke itũthiĩ. Kanitha nayo ũigĩrĩrĩki wa kĩndũ gĩgwĩtwo wendo thĩinĩ wa society ũhana atĩa? Itanengera huha kanitha nĩ ngwenda kwamba kuongerera ũrĩa ũkũrĩtie mũthuri ũyũ atĩ wendo wa ũmũthĩ ũhana atĩa. Na waiga wega mũno na no ũmũthĩ makahikania rũciũ magateana, na noguo maragio na makerana Facebook narua makamenyana Facebook, ona na matarĩ marona one on one Facebook, ndũĩ kana nĩ mũraga. Na waigua meranaga atĩrĩrĩ Mangai nĩ ndakwenda, na kakamera Mangai nĩ ndakwe, Mangai no ngũhikie, Mangai hikia, maingĩra nyũmba Mangai no ngũte, Mangai nde, Mangai nĩ ngũkũraga one rĩrĩ ngĩ wakora mũciĩ nĩ wĩkire atĩa, mũciĩ nĩ ũthirire
tondu one kwina kindu gitagwo influence ikuo nene muno na andu aitu kwanja aria nini magitikira gukuika muno ni maundu maria mari kuo tene ni kwari mutaratara na bwana nene ni uguki confirm uguo ati andu ni marutagwo kuma mwana munini o stage yothe mwana agathie athomithitio rutitwo wega nginya riria arikinya ni ekwenda kuingira thiini wa wendo ucio twerwo wa gatano wa kugia na mucii wake unfortunately umuthi ri aire tutarua na mekanitha-ini na aria makiri kuu na yuthi aria makiri kuo ri urakora yuthi tondu umwe wao ni athie na ekohiki munene muno tondu maika muhiki manene muno na ti uru we congratulate them no ruthina oroka riri ndona uguo na ni ngatigirira ona no nginya nyingire thiini wa kiundu giki na agatigirira ni ahikio kana ni ahikania na ni eka kiundu kinene muno gikumakia andu othe undu ucio ungi ni ati ni wagweta wega muno woiga horo wa maundu maria tu benefitaga tondu wendo uria wakiambiriria wari wa ati ni tu supportanaga na thiini waku ni wiguithikaga thiini waku ona hatari kindu hetwo ona hatari ciugo nene wiritwo ni wiguaga wina githayo tondu wa wendo no umuthi no ngorwo twi urata no hatiri wendo tondu wa kiria ndirona thiini waku na ndarikia guguka makiria nyonaga no kumiria ngumiria tondu hatire wendo tondu ni woya kiria ukwendaga ni ndoya kiria ngwendaga ni watho uria wa kuhituka na kiria kioneku ni nguhika umuthi ti tondu hena wendo tondu tene andu mahikanagia na makahika na magaturania ti tondu wa indo ti tondu wa maundu manene ona mundu ni imaga kwao kwe nyimbo tuthikagiria tukaigua ati watigire kwanyu nyumba ya mahiga kundu kwari na ngari ugiuka akagaitu ka nyeki tondu tindo aroraga wendo umuthi uyu turarora niki wina kio wikaraga ku umite ku tondu na mauci no turakirora kuria mundu imite mwitanitio nao thutha uyu ri niki ni undu uri kungika ni undu uri kungirugamia mbere andu ni ngari ya muthemba uri kurugamitie haria nja maundu ta macio ni mwandu marakirora no akiuga wendo ni wa thombocanire ni wagire giko ni wa thukanire no ki tuka diluted riu tuka thiini wa kanitha ri no tukigeragia njuchini ukiaria ndeto cia mwathani na guthoma maandiko maya no ugakora wendo ucio twaragio horo waguo wa udini kwina andu maramba makora tondu matikwenda guthie na mutaratara uria wagiriire nitugaga ati ona udini ungiuka he maundu tutangiteaniria ti mothe tungikinyira no he maundu tutangikatia tutangitiganiria tondu ngikiuga korwo wi muiritu aikorwo ruriri rwanyu kana unduire witu tarugo gikuyu witu nituguragwo na nituguranaga maundu macio ri mundu ni abati gwika atia kurumirira tondu na waga kumarumirira ona twakuhoera na tuguitiririe maguta na twarie thakame ya gaturume iguru riaku undu ucio ni ugaku affect thutha-ini tondu wagire kurumirira makinya maria me makwanyu makinya maria me ma unduire wanyu na tikuga ati nitweheria mwathani tutieheretie mwathani uhoro wa culture na religion ni ibati gutwarana ukamenyaga okorwo ni muiritu toku uyu akahuria gatorwo ki agatwarwo nyumba tondu maundu macio nituonete na turi aira ati maundu macio ni marete andu maundu macio ni matumite ginya andu makue maundu macio ni makorete andu makorereirie andu mathina matiganite tondu wa gwikoraga ni maigirie thiini wamo twakiuga atiriri ona moka kanitha-ini twamahunjiria wendo wa Kristo na twamahunjiria mawendo maya mangi magugikora andu ni maragia na micii tondu no tugika nginya counseling na no tukwenda kuhimiza muno na makanitha maitu counseling ikuo iria yari ho kabere yari iriku yo ya kabere iyo ya kabere yari atiriri ithui uria tuwi no uria ni nderetwo no uria njotorire ngiria kanitha tene muno kuria gwitu gicagire tuoi ati ona gwenda thekagia tumia ngingamera nie tutiiguaga uhoro wa uthoni tutiiguaga uhoro wa tuiguaga uhiki wanirwo kanitha na ni itura-ini no maundu maria mothe mabati gwikwo ni mekirwo no muthe kuria kugi uthoni kenene nginya aikorwo ndona igua wena thina kine gukira uhiki nigetha kugie ngumo na maundu macio magagikwo na njira nene muno no tene ni maundu macio ni mekagwo na mutaratara mwega ukaiguaga mwiritu ucio niguo kire gukihandwo ithigi ni kwaracirio guku chinia maji uthoni mwe wekirwo ni indo cikirehwo na makiheo nginya uhiki ona ni mokite kwifuana ona fuana ni ethire kapo iri wokaga na mwanake uyu na muiritu uyu magatembea nao makaobservagwo makataragwo ona rimwe magetagwo kwao mucii makararanagia makeragwo maundu hindi ria riu tukaigwa riu niki uhiki haria kanitha-ini andu a maundu maria meritwo ona korwo merwo thi muikaranie they are good to go no umuthi uyu
nĩ tũmaũndũ twa fece nĩ ũhikie tũkandĩkithia teng'era ikwa AG maũndũ macio mothe magathira gĩũthoni gĩgekwo kĩnene na tweka ũthoni ũcio mũnene thutha wa wiki igĩrĩ kana thikũ ithatũ ũhiki weka atĩa tondũ andũ aya ma expectation iria marĩ nacio na ũrĩa mũndũ ũcio eciragia agakora ĩtwo nginya nĩ erĩirwo reri akerirwo nginya ndege ona ũrakerirwo ndege na nginya kwa gũtirĩ ona kĩharo gĩa kũmba gũtirĩ ona kĩa mũbira gĩa gũthakĩra mũbira tiga kĩa ndege gũtirĩ rĩu agĩkinya kũrĩa rĩ agakora mũtũrĩre nĩ tofauti erĩtwo mambo kwa ground different akamaka akona gũkũ ndangĩkirĩrĩria akeherera mũthako aroĩ mũtũrĩre nĩ gũthiĩ gũkena na kĩ maũndũ macio mothe tondũ ndagĩire na ũhoro wa gwĩka atĩa gũtuĩka prepared twakiuga atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ ci prepare nĩ atungatĩri aitũ nĩ maikarie ciana thĩ mamere mũndũ athiaga agakora kĩna na ũngĩaga gũkora kĩna nĩ ũkoraga ũndũ ũngĩ na ũngĩkorwo ũndũ ũyũ rĩ mũndũ athiaga atĩa athiaga ũũ nĩgetha tũgatiga kuga tarĩu nginya tũrona mohiki maitũ bwana Njenga-rĩ best couple nowadays to niĩ ndoĩ na ũgĩ wakwa atĩ mũndũ acaragia andũ agima andũ maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ andũ atĩ mũngĩgĩa na kathĩna no mũmateng'erere na mamwĩre nĩ twagerete haha na tũgĩka atĩa na tũkiumĩra ũmũthĩ niĩ ndĩrathiĩ ngetha best friend yakwa ona nĩ age mate yakwa ona probability mũhiku nake mwanake agetha best yake mageka atĩa nĩo megũtũrũgamĩrĩra koguo ndĩ tũkagĩa na thĩna thĩinĩ wa kĩhiko tondũ it is not a bed of roses na to mũgate na thiagĩ hĩndĩ tũgekora twĩna thĩna nĩ tũkarigwo tũgũteng'erera tondũ kwĩ maũndũ ũtangĩkĩra mũciari kwĩ maũndũ ũtangĩteng'erera kwĩ mũtungatĩri no aya tũcagũraga matũrũgamĩrĩre they matter a lot rĩu koguo akora wendo rĩ nĩ watukanire mũno nĩ wathombocanire mũno na tũkoiga andũ nĩ matige kwenda tu indo material thing indo nĩ gũka ciũkaga na niĩ nĩ njugaga maingĩ mũno na nĩ encourage nginya yuthĩre tũkoragwo nao kũrĩ kĩrathimo gĩũkanagĩra na step ĩyo ĩngĩ ya kĩhiko no ũhikĩre to ndanona niĩ ndanarũgamĩrĩra mohiki ma yuthi aitũ twana tungata nao na arata akwa ũgakoraga mũndũ nginya ũkamũiguaga thokarĩu ngai mwana wa ithe witũ ũcio ũguo noguona ũkaiguaga ndũkwenda kuga no thĩinĩ waku nĩ ũraigua harĩa korwo no niĩ no ũgacoka ũgakora ma nĩ tondũ wa wendo tu andũ acio mathiĩ rĩu mekwao maikaraga kwao matia kombori mena tũkari maratwara mena maũndũ manene tondũ he kĩrathimo gĩũkanagĩra na faithfulness na wendo ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ rũgamĩra hau ndenda tũikĩrie tũgĩcoka ciũria nĩ cianjia kũrio haha nĩ ndĩrona ta rĩu ũmwe arauga gĩthikae please njũrĩria mũthuri ũcio mũtumia wakwa hatirĩ kĩndũ nderorera ndĩkuma Thĩka mũtumia wakwa hatirĩ kĩndũ itamũheaga hatirĩ ũndũ itamuonagia no gwa kahinda ka mĩeri 3 ndandumũkĩte ati ndare mĩeri 3 mũndũ agũkirĩire nyũmba na ti atĩ nĩ gũtuĩka aratuĩkire bubu nĩ ararĩria arĩa angĩ na we no we ndarakwarĩrio we nĩamwaragĩria arauga ndamũtumũkĩte nĩ ũgũtwĩra kana we nĩ ũgeragia kũmwarĩria akarega nĩ imwe cia ciũria iria irorio na maũndũ macio matigĩkĩaga nĩ tũgũcicokia ndagĩka ĩmwe ke tũikĩrie tabarĩra ya kĩmũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩorania wendo nĩ kĩ wendo nĩ kuga atĩa tũtũmĩre SMS aranĩria na ithuĩ nĩ magũkorwo magĩcokia ciũria cianyu na no ndĩrona andũ aingĩ mũno maratharĩria na ithuĩ ona mwena wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene reke tũikĩrie